Nĩ gikundi kia mbeu njithi kuuma wandi-ini ya Gatong'ora gicigo-ini kia umbunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kiria gikoretwo gigicokaniriria irio kuma kuri andu a wendi mwega iria riu iheanitwo kuri andu aria matehotete gicigo-ini giki. Uteithio uyu uthukiirwo andu aria magumeirwo ni ukia, andu akuru o undu umwe na andu aria mena mawathe, ta uria mutongoria wa gikundi giki Gatheru aratariria. Ni twahota kuhe makiria ya bamiri 100 na andu aria matuhete na kiria turutite ni twahota gutumira kindu ta 100 na ni turacokia ngatho muno na tutigutiga kuruta indo citu, no tukuruta tuone gutire mundu urakua ni ng'araku itura riri ritu ria Gatong'ora. Ni itacokia ritugiritio na njira nene ni aria magunikite, aria maugite ati makoretwo mahinyiririkite na njira nene kumana na moritu maria maumanite na king'uki gia COVID-19. Ni undu wa murimu uyu wa corona, muthuri wakwa ndakoretwo wira na tondu wira wake ni wa gibarua, koguo rimwe ni athiaga akona, rimwe akaga, na riria ona mbeca citingĩigana, riria aga tukararira. Ndacokia ngatho ni undu wa kindu giki twaheo ni undu wa andu aya a Gatong'ora. Ndaigua ngenete muno na ndacokia ngatho, ndaiga mongererwo kindu na kingi na kingi. Ona kuri o uguo, gikundi giki ni kiuritie thirikari nene o undu umwe na thirikari cia kaunti gukuruhanagia mbeu njithi hari guthukira uteithio andu aria matehotete niguo gutigirira mihang'o iyo ni yakinyanirio na njira ina waragania. Ni turahoya nginya thirikari nene na thirikari nene, county government, national government, msaada yoyote, tondu ithuĩ mbeu njithi ni twi mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku muno. Angikorwo hena uteithio ungikorwo wiho, no tuhoe ngurubu ino ehuthirwo nigetha yonanie andu aria ahinyĩrĩrĩku muno itura-ini ritu. Maya mokite o riria Akenya mathiete na mbere na kurio manyitirire andu aria mahinyĩrĩrĩkite ihinda-ini riri kwina moritu maria maumanite na king'uki gia COVID-19. Ni undu ni wiguite murimu uyu wikuo Kenya? Uraigua uretwo atia? Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara.